Kwĩragwo cama wa wĩra nĩ ciringi ĩrĩa ĩrauma wĩra-inĩ ũcio na wĩra ona ũngĩagĩra atĩa ĩndĩ wage mbeca gũtirĩ mũndũ ũngĩwenda. Ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ FKE yugĩte aingĩ a aruti a wĩra matigĩtie hanyeni na marigũ maikĩrie mawĩra mao moko kuona makoretwo magĩthũkũmĩra thirikari na mawĩra maingĩ makaga cama. I do not believe employees can contain any more deductions to the payslip, because quite a number are not taking home the 1/3 of their earnings. Clearly, if we continue raiding the payslip, it means we will not have any income to take home. So what will they do? They'll have to keep borrowing, they'll be distressed. That eventually translates into social unrest. And then people begin to wonder what is the value of being in employment. Miturire ya andĩkwo ithiĩte na mbere na gũthingithio na aingĩ makaga umithio wa mawĩra marĩa mararuta. Ngwatanĩro ĩno yugĩte amwe a andĩkani marĩ na ihinda iritũ gũkinyanĩria magoti marĩa mararengwo mĩcaara-inĩ, na ona amwe magakĩrũka watho kuona andĩkwo maratigwo na mbeca nini gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire kĩwatho. In our calculations, about 45 to 50% of employees' incomes are going to tax. It makes employment meaningless. We then have what we call the working poor. Currently, the statutory deductions are being pegged on total earnings. Previously, it was pegged on the basic pay, and we were really hoping that this would be reviewed in terms of the policy approach, but it has not happened yet. Section 19(3) of the Employment Act is very clear on this. But the greater concern is the living standards of our employees that are deteriorating because of that. Thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ Akenya 5,500 arĩa mararĩ mawĩra-inĩ nĩ abute. Rĩrĩ makambuni mathiĩte na mbere na gũtigithia andũ wĩra kumana na rĩera iritũ rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. The employers appeal to the government not to introduce any new taxes that could burden businesses and increase payroll deductions. Hamwe na ũguo ngwatanĩro ĩno yũrĩtie thirikari gũthugunda mĩtaratara ĩrĩa kũgucĩrĩria aigithia bũrũri-inĩ na kũregeria mamwe ma mawatho marĩa mararitũhĩria biacara mũrutĩre wa wĩra na ũguo kũima biacara nyingĩ mweke wa kũmba mawĩra. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.